Ino ni obisha ya idhari mwitha wa ceceni ya kuganiria mawoni megie kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua kuharagana muigi ugicukira ciiko cia mahaki na kwaga mibango. Githagathago ceceni ya Nyeri Cultural Hall gitimukiriria muigi ucukiire fomu cia kuyuria mawoni ciuma cia gucabithio na ingi ikiaga mihari ya namba cia kibande na serial number. Unapata iko na I support, I do not support, others specified. Nayo hii iko hapa iko tu na I support, I do not. Sasa swali ni je, mtu akijibu hii na mtu ajibu hii, did they come from the same place? Mawoni makorutwo na njira ria yagireire maratathi maregwo mena serial number no ti metikira guthie magathondeka maratathi mao na kou makaruta photocopy magoka meyandikire magicainagithia andu nitwarega andu a Nyeri nitwarega. Kama ni kufa tunakufa sote na kama ni Rigathi anaenda mpaka Ruto anaenda. Mitanini kuma ceceni ino riboti cia mbunge rikiwa mubi wa Mathira Duncan Mathenge wa Nyeri Town kwirikana maraheana fomu ici kiundutho mikiraini ya barabara nikio gitumi kinene kia muingi kumururuka na marina matuko ya maki ya mea kibarabara. Na wabunge Dan Mathenge na Eric wa mubi mona ni kwa hiuha marika gwithararia muingi wambiriire kumaikiria mahiga na gutariraga fomu iria mekuheanaga. Niko makatwa maka muno kuona ta mbunge wa guko gwitu Nyeri Town agioka kuheana mbia ate ne ithue neguo tu mena mbunge wa Mathira wetagwo Kamubi magioka ate neguo tuhote kugoithia Rigathi witu ithue tukauga atiriri tutingiendia rurire ciringi 300 togo ndo dikutaira wa ndoro twauga public participation iyo ihigwo ibagwo muthenya ungi tuke tuikare thi andu othe me handu hamwe gutari andu mahigirwo mukawa-ini makiriaga nyama na mandathi macoka maheo ciringi 500 kai twathurira goro kinyeri no oke kuheana mbeca kugura andu mwire atiriri ni egutukora shidana ya Eriko na maina erwa shidana yake Eriko. Thutha wa gukinya Nyeri Town MCA wa guthukio Kareithi wa Wambui niwe hotire kuhoreria maabitha GSU aria mekuigetete kung'ethanira na ngahihana haha muingi wacoka ceceni-ini ya ungania wa mawoni hatari ihiga riikie ona kana ngahiha. Makamake ni president tondu okete hana kagondu no yare hiti ngori atiriri hindi ya Uhuru ri makeremana na Uhuru riu ni Gachagua turamathurire ri gathina wa Gachagua ri weha aga tutire na Rigathi witu tutire na thirikari na nginya guko Nyeri tutire na mbunge ona akera to mo impeach twekara to gwika twikatare mbunge akone manogetio ni Rigathi witu ri ona keruto ri amenya nake no atunogetie no Rigathi no Ruto Gukirio uguo aikari ona atongoria ni moritie President William Ruto atie kuhumba munini wake thoni kwaga uguo ariganirwo ni kura cia Mount Kenya ikireka ria keri. Giribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri gitagwo Mwaura Wadongo.